kembeza tuonaga rungu rwa itina cia kahua nĩ kuo arĩmi itũũra-inĩ rĩa Gatũgũra Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga marahanda mahũa maya makĩria kũrĩa mĩgũnda ĩrĩ mĩkunderu. Matirathukia kahua tondu kĩrĩa kĩna bata nĩ wathondeka kĩburĩro gĩkĩ wĩkĩre thumu ũrĩa wagĩrĩire no mabubĩre. Ũkũmabubĩra ndawa mĩito erĩ kĩrĩa ũkiuga tu ũmatue. Kũringana na Joseph Gĩtarĩ ũrĩa ũkoretwo akĩrĩma kahũa kwa ihinda, ambĩrĩirie ũrĩmi wa mahũa thutha wa kũmenya atĩ mĩmera ĩno ĩrĩ nĩ ĩrĩhotaga kũmũhe umithio mahinda-inĩ matiganĩte. Gĩka mathabu ma bandu aba nĩ bandu banini, kĩburĩro gĩkĩ kĩmwe nĩ kĩramba kuma 3,000 4,000 na kahũa itina ici aba ũgu cionde no mberwe kuma ciringi rĩngĩ 3,000. Evans Kabutu ũrĩa kahũa gake karwarire na gũitĩka mwaka ũcio ũngĩ, ũrĩmi wa mahũa nĩ ũmũteithĩtie gũkanja hathara ĩrĩa agereire. Na Chamber of Commerce ũguma twĩcirĩtie magoka kengwenda kuga nĩ ngũria ikundi ciothe iria thĩinĩ wa hasa thĩinĩ wa mũtige tũnyitane tondũ maĩ meku nĩgetha tũbote kũrĩma tũbote kũgĩa na mũgate wa mũthenya. Ũrĩmi ũyũ nĩ ũgucĩrĩirie rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra maũndũ ma wonjoria kaunti-inĩ ĩno kũrĩa meranĩire kũnyitanĩra na arĩmi aya nĩguo mone thoko thĩinĩ na nja wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.